Mihang'o ya gwethana na mutwarithia ucio wa nduthi irakinyire muthia hwaini wa ira thutha wa mwiri wake gukorwo mutito-ini umwe mwena wa Kiamba thutha wake gukorwo agite kuma muthenya wa Kiumia. Na heno ngi urakoretwo oragwo haria muthi ni muthenya wa gatatu twina kieha muno ngoro ensi twina ruo muno tukiuria atiriri jensi tugugithiko tukiage wira na toya nduthi nigetha mundu ahaso agekora urite. Kuringana na aria mararutaga wira na mutwarithia uyu tauni-ini ya Moro mekuire ari hamwe na mwanake uria wakorirwo oragitwo muthenya wa Jumatatu. Kiriga kinene ari gitumi kia area ya gutungio ngero iyo ya unyamu. Undu uyu wakora oragitwo ni chairman wa River bodaboda etagwo Maina na ucio nake oragitwo iyo warogotirwo iyo mande ni mechanic wake ni andu a itura rimwe na ni gukuana makuanite ru turenda tumenye thirikari niki kurathi na njira mugwana andu ago kumatingi gucoka kumakua tondu angikorwo kurehe mundu ucoke urago we no ukionawe ru tukuhoya thirikari turore mwena wa security muno. Atwarithia a nduthi macakaite wongerereku wa uhaguku wa ugutiri mathaa-ini ma utuku aria nduthi ya mutwarithia ucio iracokire kuonekana etiganirio mwena wa Kandenye. Ha nduthi kwina nduthi ta 20 jie wathie kurikia roni cigathie ta muthenya wa Jumatatu he nduthi yaiyitwo na nduthi ciraiywo muthenya ona ti utuku ni muthenya. Mathingatite atongoria a mwena uyu kuhika kugathika matawa ma kumurika utuku matura-ini ma Kiamba na Mutirithia kuona mathiite na mbere na gukura na koguo kuiga miturire yao ugwati-ini wa gutharikirwo ni ekinaĩ. Na heno ngi urakoretwo oragwo haria muthi ni muthenya wa gatatu twina kieha muno ngoro gicagi gitagi gitu gia Mutirithia gitugurite kihuranirwo ngani Kristo ino thiangani town ni ithuĩ nye tuhura kura town kuria Kimani tugukuhoya ona ngiko ABC ni ratangathirwo ira huranire itura riri ritu riko ria Moro tutige kwire tu Kristo ino to ni tuigua ruo ithuĩ twi bonda ya Kurusoi na Moro twathi kuripoti Kurusoi turero tuke Moro twero tuthi Moro tukero tuthi Kurusoi twahoya jensi muno Boychard ena thina muno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.